Tafarĩra ya maĩ ya mũhunguru wa maĩ wa North Collector ya mũigana wa ciringi bilioni 30 ĩrĩ kaunti-inĩ ya Murang'a, na mwĩhoko wa aikari a kaunti ĩyo warĩ nĩ makũnyotorwo nĩ tafarĩra ĩno. Waki wa tafarĩra ĩno wambĩrĩirie mwaka-inĩ wa 2015 na ĩrĩ na ũraihu wa kilomita 12 kuma itũra rĩa Makomboki, maĩ maya magĩtambio nginyagia kaunti-inĩ ya Nairobi, na mũberethi wa kilomita 55 kĩoneki arĩ kũnyotora aikari a Nairobi milioni 1.2 na mũigana wa lita milioni 140 oro mũthenya. Kĩoneki gĩkĩ tiga kũnyotora aikari a Nairobi kĩarĩ gĩa kũnyotora na kũguna arĩmi makĩria ma 230 kuma kaunti-inĩ ya Murang'a, no rĩu aikari a Murang'a nĩ macakaĩte makiuga nĩ makungĩirio wara. Kumekuwa na mradi ambao unaitwa Northern Collector Water Tunnel ambao umekuwa hapa na maji hiyo tunasema yanaenda Nairobi kupitia hii mtaro wa maji wa Northern Collector Tunnel unatoka hapa Kenyona. Na kwa hivyo sisi kama wakaaji wa Kenyona tunauliza kwamba na tunaomba rais wetu, mheshimiwa wetu rais, tunamuomba kwa heshima aweze kuwa kutusaidia sisi kama wakaaji wa Kenyona. Matongoretio nĩ mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya ũrũmwe wa Mbũi Nyũtũ, aikari nĩ maikĩtie ihoya kũrĩ President William Ruto gũtigĩrĩra nĩ magunĩka rĩrĩa atanyĩtwo gũkahingũra tafarĩra ĩno mwena wa Kenyona. One of the promises that was made to the people of Kigumo when the Northern Collector Tunnel was constructed, and one of the promises that was actually penned down as one of the negotiation instruments, was that the people of Kigumo would get water for irrigation. But this promise has not yet been fulfilled. We would ask the leaders concerned to look at this matter na wahakikisha ya kwamba wakazi wa huku wamepata maji na wamepata maji ya kutosha kwa bei nafuu. Nĩguo aikari a Murang'a magunĩke kwarĩ na mũbango wa gwaka mũberethi wa gũtambia maĩ wa kilomita 103 na ceceni ya gũtheria maĩ, rĩu makĩenda ũndũ ũyũ ũkinyanĩrio. Promises were made that when the collector would be complete, the people of Kigumo would get water at a reasonable price. This promise has not been fulfilled, and thus the many challenges that the people are facing are as a result of this. Handũ-inĩ ya Kameme TV niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra.